Ona thengia wa namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 gũthiĩ na mbere na kũnyiha, maabithaa aya a borithi a ceceni ya Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu magĩte na ihinda rĩa gũthiũrũrũka taũni ĩno makĩũria aikari mathiĩ na mbere na kuoya mũrimũ ũyũ na ũritũ o ta hau kabere. Kutoka saa hii sheria pia itafuata mkondo wake. Maabithaa aya nĩ mathomithĩtie aikari ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩgitĩra na ihera rĩrĩa rĩratũngio arĩa maga kũrũmĩrĩra mawatho ta kwaga gwĩkĩra mask. Twamabundithia ũrĩa mabatiĩ gwĩkĩra mask na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ti gwĩkĩra thĩ wa maniũrũ kana kanua, makahumbĩra nĩgetha mũndũ ndakagĩe corona, na tũkĩmeraga magethamba moko maita maingĩ kana gũ sanitize. Mtu akipatikana bila mask, sheria imepitishwa ya kwamba atakamatwa, na akikamatwa akipelekwa kotini, faini ambayo anatosha kulipwa ni 20,000. Ndio sababu tumechukua nafasi hii kutembea kuelimisha watu wetu. Oho andũ nĩ morĩtio matige kũhunjia ndeto itarĩ nginyanĩru ciĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19, kuona kũrĩ na andũ marathiĩ na mbere na kũrigitwo na angĩ marahotererio nginyagia magakua. Andũ ti kũhũthĩrwo marahũthĩrwo ũru, mũrimũ wĩkuo, nĩ ũrarwarwo, andũ me thibitarĩ, angĩ nĩ makuĩte, koguo wĩmenyerere, ndũkathikĩrĩrie ciugo cia andũ, we wĩrore haku na bamĩrĩ yaku nĩgetha mũtikagĩe mũrimũ ũyũ. Borithi matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa andũ aingĩ kuma Kikuyu na matũra marĩa marigicĩirie gwĩkio ngono nĩ ũndũ wa kwaga gwĩkĩra mask na onjoria kweheria mĩtũngi ya maĩ nja wa matuka mao. Sababu tuliona watu wameregeza. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Sema hatutakubali.